One of the artists aria maybe ithuĩ twakĩgroire tũkĩiguaga nĩ Dennis Mutara, nyĩmbo ta ndĩmwĩtaga my lover. Kĩndũani twĩ kũrĩa mohiki-inĩ, rwĩmbo rũu nĩ rũkoretwo rwĩ very iconic mohiki-inĩ, ma event-inĩ. Nyĩmbo cia Dennis Mutara nĩ cikoretwo ci iconic, ukizisikia kwa ma events zinakuanga fiti sana. The messaging, the everything is perfect. Na Dennis Mutara nĩ akoretwo mũini ũmwe ũkoretwo endetwo mũno, but recently he kaũndũ gwathire na mbere, something that has never been known to date. No he ka interview akorirwo agĩka sometime back na akiuga atĩ thũ ya mũini nĩ mũini, a revelation that no one has ever gotten the closure of what he really meant. Ukoretwo gwĩ speculations tu, andũ matiũĩ exactly what he meant, but akiuga ũguo after that nĩ gwakorirwo agĩkorwo nĩ kĩũndũ gĩakorirwo gĩgĩtũma akorwo akĩrwara mũrimũ ũtangĩhota kwereweka, tondũ sometime back nĩ tuonire nginya Karangũ wa Mũraya athiĩte gũkorwo akĩmũtwara thibitarĩ, and the reactions of Dennis Mutara were crazy. His reactions were very crazy. Nginya ũkarigwo which sickness is this, but tũgakĩhoya Ngai maũndũ nĩ megũkorwo me fiti. The reason why I am doing this story, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Othaya tũrĩkia kuona Dennis Mutara resurfacing again, and the situation he is in right now is not any better. Ũhoro ũrĩa wakorwo ũkĩmakia andũ na njĩra ĩmwe nene mũno. People are wondering what really happened to Dennis Mutara. Nĩkĩĩ kĩahanĩkĩire Dennis Mutara, the jovial, the artist mwenye alikuwa anaimba ngoma zingine pale hivyo deadly. What really happened to him? Atĩ thaa ici tũramuona nginya akĩhaica stage, nĩ kũnyitĩrĩrwo aranyitĩrĩrwo. Karibuni. Okani, karibia. Okay, tupe sauti ya mashini ya DJ tafadhali. Okay, sawa, tukuhelarie. Sawa, tukuhelarie ngetha mũthuri ũyũ agĩthiĩ kũmba oni andũ othe arĩa mamwendete na tũcoke tuge Ngai amũrathime. Okay, DJ kidogo tu. Kama mnataka shugo siaka rwale ile hinya ile tiguo na mwe nyembo cia muthuri uyu Of course there has been very many efforts cia gũkorwo maybe agĩtwarwo thibitarĩ, ta hĩndĩ ĩyo tuonire Karangũ. Nĩ gũkoretwo bado na attempts ingĩ cia gũkorwo maybe agĩtwarwo thibitarĩ na gũkorwo andũ makĩenda kũmenya what really happened to him, but the situation right now is not any better. But the fact that nĩtwamuona how it still gives us hope that mũthenya ũmwe nĩtũgakorwo tũkĩona Dennis Mutara agĩcoka fiti, and in good health and in everything. But the big question is in ndũmĩrĩri ĩno Dennis Mutara akorirwo akĩrekereria, tondũ nĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo maita maingĩ. It's not the first time ndĩrakorwo ngĩrefer to ndũmĩrĩri ĩno ya thũ ya mũini no mũini. Is it happening to date? Maũndũ maya no marathiĩ na mbere thaa ici, especially industry-inĩ ya Agĩkũyũ, tondũ ngwĩciria Dennis Mutara akĩarĩrĩria ũhoro ũyũ aragĩrĩria aini industry ya Gĩkũyũ, na specifically aini a gospel. Is it playing out right now? Thaa ici nĩtũrona kwĩna a lot of things happening in the Kikuyu entertainment industry or Kikuyu gospel industry. Atĩ thaa ici nĩtũrona hena aini marathi mwena ũyũ, hena angĩ marathi mwena ũyũ, hena angĩ maraji defend mwena ũyũ, a lot of jealousy, a lot of hate, a lot of those things. Yani kuna division industry ni ya Gĩkũyũ. Could what Dennis Mutara was referring to, could it be nĩyo yatũmire Dennis Mutara akorwo situation ĩyo arĩ thaa ici, and could it be nĩyo ĩratũma nginya thaa ici gũgakorwo the industry is not like kwĩna maũndũ straight marathi na mbere, kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna scandals nyingĩ mũno, na warora wega bottom line ya scandals ici ciothe cirumana either na ũiru, either kwenda gũthũkanĩria rĩtwa, either just something that is negative. Anyway, thaa ici tũgakĩhoya Dennis Mutara nĩ agũcoka gũkorwo fiti, and we're praying that mambo yake itakuwa fiti, he regains back his health, nĩgetha tũkorwo tũkĩmuona street-inĩ na ma event-inĩ akĩina, like we used to know the jovial Dennis Mutara, na nyĩmbo iria akĩinaga iria ciakoragwo cigĩchachisha hĩndĩ ĩyo, akĩkorwo akĩruta ingĩ, nĩgetha maũndũ makorwo me fiti. Niĩ ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩkorwo na a clearer story ya rũgano rwa Dennis Mutara, and clearly what happened to him, ndwari kila kĩndũ, maũndũ macio mothe. I would really appreciate nĩgetha ona ni ngorwo ngĩmenya what exactly happened, tondũ until now
niĩ ndiũĩ what exactly happened to Dennis Mutara. From a video show Karangu wa Muraya akĩmũtwara thibitarĩ to all the things that I've tried to seize Dennis Mutara. Please, if there is anyone who can hakorwo hena mũndũ ũĩ a detailed Dennis Mutara arwarĩte haha ngari ĩrĩa twagũrire tene ĩno andũ moragia yathire ngari yake nĩ weyo arĩa moragia ngari yake nĩ mwana ũcio nĩ arutwo nĩ kamera areka nĩkĩ tũrehera ũcio nĩ arutwo mwana ndathiaga ũrũ make matirĩ na hinya ngira baba wĩkarĩrie hau dadi andũ arĩa mũhoyaga Ngai hoera mũthuri ũcio biũ atĩrĩrĩ bora mbona nĩfanyia hivi tuwacoke tũtirakwenda nĩ tũkwendete dadi etiga kũingĩra hau sabigira Nguo ina hinya ma. Kanyita guoko kau sana kuonga. Takuonga wewe. Ndio mlango ni tuthi thibitarĩ. Tukarora baba. Takuonga tuni. Tiginoga. I'm trained. Sawa. Songa rĩngĩ. No kuhikisa mlango. Kombe tuthi. Niko twathi thibitarĩ. Nikutombe tuthi. Samira ndauga motoki. Kama yaku no gutwara. Abe tiga eneyo, ngutombe tuthi. Ni mnalipeleka na slippers. Tare slipper tu kenge. Nakio. Yani naenda. No, okay. Naenda aje. Karangu. Baba. Karangu. Netothi haha thibitarĩ. Mimi sina slippers. Slippers? Anunua. Acha nikununulie ingine. Uno kelini. Mena hinya wa kugura guthemo. Ndangĩrũa. Ndangĩrũa. Ndĩ muthuri wa mata. Muthuri mwega. Mutara nĩ muthuri mwega. Arĩrio nĩ Karangu. Na ndarĩ ajonora. Na nĩ twaiguithania wega ona ndiramenya nĩkĩ kĩaritũ. Arĩrio nĩ Karangu. Ni. Anko, si unajua nakupenda. Hata yeye unajua tu arakwĩrire ũkĩmũtwa. Nena nĩgetha ũteithĩke. Abe ũrorwo. Nafsi icio rĩu mũrata wakwa onja nĩkĩ? Ebu niachilie ama nikuchape. Baba bana ndũkagũthe mũndũ. Mena Karangu ama ndũkamũconore. Ndũkajonore maũi nĩguo. Lakini niachilie. Sawa. Simu niachilie. Sawa baba. Dadi. Borera. Wana ukinya turakinya. Icio nĩ ciana ciaku. Haya. Icio nĩ ciana ciaku. Nimfanyie vitu. Hapana. Sifanye. Tunajua ni. Unajua umenibariki. Ujue na umenya ni wadathima. Na waduira mata moko. Suniachilie mikono. Hapana. Nikuikara hapo. Niachilie ni mikono. Metropolitan. Ono tutirathie kuraihu. Niachilie mikono. Tulia hapo dadi. Tulia. Karangu. Kaya kunyitete. Wamenishika. Reke ndemere makurekie. Tahorera guoko kugu kwaje. Tunaona kinya guoko ni nerves icio ni uracirehete thire tarwa ibete kinya nuronuka ngo. Very dangerous. Very dangerous. Suniachilie. Tulia. Brata wako ndangĩikara na suniachilie. Wako ndangĩikara na thĩna. Tulia. Samizi muniachilie. Ona no wageithio nĩ ũrĩa by the way. Mũigai wa Njoroge rĩ. Nĩ aragenda gũkwarĩria. Nĩ ũkwaria nake baba? Ũkwaria nake na thimũ. Negera. Kunegera. Negera speaker. Negera nduka. Eke ndĩmũhũrĩre. Sawa. Ona Coro.
Ginya Solomon Ng'ang'a. Ni ukwaria nake? Nĩ nguria. Mari na Musa. Solomon. Asante kwa kunipigia Gepa. Sijui kujificha hivyo kimangoto. Ni best yangu. Anyway, ni ndiyo maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Do you love Dennis Mutara and would you love to see him back? What do you think could be the problem? Comment down there and tell us what you think about this story.